Ya kĩeha, andũ 10 nĩ marakuire ũtukũ wa ira barabara-inĩ ya Elburgon gũthiĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa matatũ ya ũkui wa mũingĩ ya andũ 14 ĩrĩa ĩrathiaga Naikuru kũgũtha rori na gũcoka kũgaragara. Na kũringana na riboti nĩ atĩ ndereba wa matatũ ĩyo ĩrĩa nĩ ya Sacco ya Nakuru Kiambogo Services arateire mwerekera thutha wa matatũ ĩyo gũte mburĩki. Nduta wa Buthia na riboti ĩno. Nĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũraumĩrire mathaa-inĩ ma thaa 4 ũtukũ na gũtiga andũ 12 makuĩte na angĩ makĩhonia nguraro na kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Molo. Mũtino ũyũ ũraumĩrire barabara-inĩ Elburgon gũthiĩ Njoro itũũra-inĩ rĩa arĩmi kũrĩa ngari ya ũkui wa mũingĩ na rori iragũthanire kĩongo gwa kĩongo. Tukagongana na Nissan, Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu, ikaroro, ikatukuta, ikatugonga. Hamwe na arĩa marahurũkire nĩ arũme 6, atumia 5 na kairĩtu ga thukuru wa mũthingi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishona wa kaunti ya Naikuru Thoifold Kibara. Wasamaria wema wakakuja wakatutoa kwa gari na dereva akaenda hospitali, lakini mimi sikuwa nimeumia sana, ndio niko hapa. Na wao wengine wa Nissan wakakufa. Kũringana na arĩa mararĩ ho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari mũthemba wa Nissan na ĩrĩa ĩrarĩ na athii 14 ĩratuthũkire magũrũ na gũte mwerekera kũrĩa ĩracokire kũgũthana na rori ĩrĩa ĩrarorete mwena wa Naikuru kĩongo gwa kĩongo. Imekata brake huko sehemu za juu Cheponde, kufika hapa Amko ikapiga, ikakatika ama ikapasuka miguu, ikapiga lori, na wakati imepiga lori ikaweza kuua watu ambao hawajapungukia zaidi watu 10. Na hii barabara imekuwa na shida kwa sababu hapa pamekufia watu wengi sana, na kila mwaka lazima pakuwe na ajali ambayo inatuacha tukiwa hali ambao lazima kuwe na maafa. MCA wa mwena ũyũ Njũgũna Mwaũra nĩacakaĩte mũtino ũyũ kũrĩa augĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũyũ, akĩoya kanya kau kũũria rũhonge rwa kũramata barabara rwa KeNHA kũmateithĩrĩria. Kila wiki tumekuwa na majanga na mikasa ya accidents, lakini ya siku ya leo imekuwa moja ambayo hatujaishuhudia tena, na tuna masikitiko sana kwa sababu ya hali ya hii barabara. Barabara hii hapa kwa hii kona, hii kona ni imejipinda kiasi kwamba gari lolote likipata mkasa wowote ama liwe na brake failures, hiyo accident inaleta mambo mabaya. Aikari a mwena ũyũ nĩ maroria honge cia gũthondeka na kũramata barabara imathondekere barabara ĩno na ĩkĩrwo bumps nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria ĩngĩ kũhanĩka, kuona ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ o. Matereba nao makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na rĩu mũhũri biacara Philip Aroko ekũhingĩrwo thikũ 7 ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere arĩ ũmwe wa andũ arĩa magwetetwo ta ekwĩrwo njũragano-inĩ ya mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Aroko akinyirio igoti-inĩ mathaa manini thutha wa mũcirithania wa igoti inene rĩa JKIA Alexander Muteti gwatha mũnene wa borithi agakinyia Aroko igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na atarĩrie gĩtũmi gĩake gũkorwo atakinyĩtio igoti-inĩ kana ona gũkorwo arekereirio na bodi. Wangũi wa Mwĩrũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Mathaa manini tu thutha wa igoti inene gwatha mũnene wa borithi gũgakinyia mũhũri biacara Philip Aroko ũrĩa nĩ ũmwe wa mwĩkũĩrwo wa gĩkuũ kĩa mũmbunge Charles Were igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Maabitha a borithi nĩ macokire gũkinyia Aroko igoti-inĩ rĩa JKIA mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mũcirithania nĩathanire Aroko ahingĩrwo ihinda rĩa thikũ 7 ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na agacokio igoti-inĩ tarĩki 16 mweri ũyũ. The respondent is ready and willing to cooperate with the investigators. As such, I will allow the application for custodial orders, but limited to 7 calendar days in the first instance. So, as to whether I'll extend this or not, it will depend with what the Applicant will tell court after 7 days. Aroko aikirio ngono thutha wake gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri marĩ na wakiri wake Danstan Omari thutha wa rũhonge rwa DCI kũmũria ekinye wabici-inĩ cia DCI kana ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. Agĩkuruhanio ta ũmwe wa mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno na to kũrũmĩrĩra tu mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩrutĩra mũtigairĩ Were, ĩndĩ nĩ gũkorwo ateithĩrĩirie kĩmbeca njũragano ĩno ĩtabanio. Who we believe to have been a key organizer and financer that resulted in the deceased death. Mawakiri a Aroko magĩtongorio nĩ Danstan Omari nĩ meyeheririe igoti-inĩ na Aroko atigwo agĩtetera arĩ wika. Wũira ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ ũkĩonania mĩcemanio mĩbange ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ cia Homa Bay, Nairobi na Nakuru. We expect our client Nahashon Oroko to be presented to the High Court on Monday at exactly 10 a.m. for the court to release him on bail. Because we also feel justice should be given to the family of the late Charles Ong'ondo Were. But that justice should not be used as a reason to pin down those who are not involved. Kwĩrĩkanĩte Were nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria Nairobi ĩgiĩ mĩkana kuma kũrĩ Aroko na ũthuthuria ũyũ no ũrathiaga na mbere mbere ya Were oragĩtwo. Amwe a aira njũragano-inĩ ĩno rĩu magĩikara na hahũ. Akĩaria arĩ mwena wa Kamũkũnji ũmũthĩ, mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩateanĩirie riboti cia atĩ ũmwe wa maabitha a borithi nĩakuruhanĩtio njũragano-inĩ ya Were, akiuga ũyũ nĩ mũhuhu. Naomba mtupe nafasi tuende na hiyo uchunguzi yetu. DCI Mr. Mohamed in particular anafanya hiyo kazi under my direction ya kwamba I want a speedy investigation. A speedy investigation into that matter. Na ndio sababu tumefika mahali tumefika, na mimi nashukuru maafisa yangu wamefanya kazi na jambo ya maana. Kwa hivyo sasa wale washukiwa ambao tuko na wao sasa uchunguzi inaendelea zaidi ndio kuweza kujua huyu alifanya hii, huyu amefanya hii, huyu amefanya namna hiyo. Hiyo mambo ya kuna mkubwa ya serikali mahali anaweza kuwa, hiyo ni porojo tu. Nake mũcirithania wa igoti rĩa JKIA Irene Gichobi agakorwo akĩrekereria itua mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩa kana nĩekwĩyeherania na cira ũyũ ta ũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akoretwo akĩendekithia. Igoti nĩ rĩhoetwo kũhe mwena wa ũthuthuria ihinda nĩguo mahote gũthuthuria njĩra iria ciahũthĩkire harĩ gũtũma mbeca cia gũteithĩrĩria kũragwo kwa Were na oho mahote kũgitĩra aira. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa indo cia thitima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ erĩ nĩmaikĩtie ngono na gũkinyio igoti-inĩ thutha wa kũhobanĩrio marĩ na indo ici itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu. Area ya Kelvin Muthie na Hezekia Karimi makinyirio mbere ya mũcirithania Claire Wanyama ũrĩa ũregire kũmarekereria na bodi nginya cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 23 gũgĩtuĩka mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbere ya mũcirithania Claire Wanyama wa igoti rĩa Kĩrũgũya ekwĩrwo rĩa ũici na ũthũkangia wa indo cia thitima, Kelvin Muthie na Hezekiah Karimi makinyio igoti-inĩ. Muthĩ wa ira nĩguo erĩ aya maraikirio ngono nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu marĩ na tokens na fuse cia transformer iria kũrerĩkana marakoretwo makũra. Iliweza kuiba mita ambayo usajili wake ni 37 17 40 79 766. Kunasemekana hiyo mita thamani yake ni shilingi 11,000 na hiyo ni mali inayodhibitiwa na kumilikiwa na Kenya Power and Lighting Company. Hezekia Kimotho, hiyo ni kweli au si kweli? Kevin Muthie, ni kweli au si kweli? Maratharĩkĩrwo na gũtũngio mbara nditũ mbere ya maneanĩtwo kũrĩ maabitha a borithi na harĩ thitango iria mathitangĩtwo nacio ti rita rĩmwe makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Masaa yale yale ya saa 4 asubuhi kule Kianjogu village ambayo iko Mbeti sublocation, Kirinyaga County, kwa kutaka kukusudia mliweza kuiba hii mita ambayo ni namba 54 60 31 87 441 na kunasemekana hii vile vile ilikuwa ni ya shilingi 11,000. Ni mita inayodhibitiwa na kumilikiwa na Kenya Power and Lighting Company. Ni ukweli au si kweli, mshtakiwa wa kwanza na mshtakiwa wa pili? Kwa hilo kosa Mwena wa thitango nĩ ũhoire igoti kwa kũrekeria ĩrĩa na bodi gũkĩrĩkana mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ kuona mũingĩ ũrĩ na marũrũ ma ciĩko ici na maya gũthoga mĩhang'o ya ũthuthuria. They were rescued by police officers. Kuwa wamewafahamia na ni askari waliowaokoa. Yona members of the public are still furious with their actions. Kana pale umma bado wamekasirika watu sana. And are still praying for their blood. From the investigations, you all the two accused persons are locals within Kerugoya area. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Claire Wanyama nĩetĩkĩrie ihoya rĩa mwena wa thitango na thana ĩrĩa yamahingĩrwo njera-inĩ ya Kĩrũgũya ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 na cira wao ũkagwetwo tarĩki 23. No, Ms. Kamwabi, you said they were victims of mob justice? Yes, they were victims of mob justice. Mmepelekwa hospitali? Yes. Mmekuwa hospitali? Yes, I'm informed that they were taken to the hospital and treated. That's fine. So I'll have the file mentioned at 14 days. That will be on Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Arwaru a higo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thibitarĩ mũnene wa KU kwambĩrĩria kũheana motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo. Arwaru erĩ nĩ marĩkĩtie gũthĩnjwo, angĩ anana magĩtanywo gũthĩnjwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte rĩrĩ nĩ ikinya inene Harĩ gũthaitĩra arwaru a higo na gũcokia riri mũtũrĩre-inĩ wao. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga oigĩte motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo nĩ marĩrũgamagĩrĩrwo nĩ SHA na itanya inene nĩ gũikũrũkia ngarama nene ĩrĩa makĩria ma arwaru 7,000 a higo mahũthagĩra gũthambio. Nduta wa Mbuthia na riboti ĩno. Makĩria ma arwaru 7,000 a thĩna wa higo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no mahũmũke thutha wa thibitarĩ wa Kenyatta University Referral kwambĩrĩria kũheana motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio harĩ gũthaitĩra na kũgacĩrithia mũtũrĩre wa arwaru aya. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Olunga augĩte motungata maya nĩ megũikaikũrũkia na gĩkĩro kĩnene ngarama nene ya gũthambio higo na kũhonokeria bũrũri kĩgĩna kĩnene, akĩongerera kuga SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra motungata maya. We have 7,000 patients who are undergoing what we call continuous dialysis or lifelong dialysis. Ndagĩtarĩ Olunga augĩte ministry nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gatagatĩ ka arwaru 200,000 na 1,000 a higo nĩ marathĩnjwo o mwaka, na ũũ kũnyihia thabarĩ cia Akenya nja wa bũrũri gwetha motungata maya. We spend 1,107,000 shillings every single year per patient on dialysis because we do 2 sessions per week for 52 weeks. Each of these sessions are around 9,500. If you multiply that, our Social Health Authority and the predecessor, the National Health Insurance Fund, pays 1,107,000 shillings every single year per patient. That's around 7 billion that we spend on dialysis. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa KU ugĩte motungata maya mokĩte kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani kũrĩ arwaru a higo ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia riri mĩtũrĩre-inĩ yao. The level 6 hospitals need to and must work together to bridge the gap that necessitates our citizens to seek medical help from outside the country, which we'd like to see as a thing of the past, and if not, at least a very reduced occurrence where people have to go to foreign countries for treatment for things that we can do here. Ndagĩtarĩ mũnene wa mĩrimũ ya higo thibitarĩ-inĩ ũyũ Njogu Maina augĩte makĩria ma arwaru anana nĩo megũkorwo magĩthĩnjwo namba ĩno ĩgĩtanywo kwambatĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene tũgĩ celebrate ta thibitarĩ ũhoro ũyũ wa higo na transplant, tondũ nĩ ũhoro wa kũhe mwĩhoko andũ othe a Kenya na andũ arĩa mena thĩna wa higo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia. Na rĩu mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ũkiuga nĩ gĩkoretwo na ũguni mũnene makĩria guoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũtiriha ũngania wa mawoni ma mũingĩ mbere ya kĩgĩna kĩu kĩgathĩkĩtwo watho-inĩ, aikari a Gatũndũ ya rũgongo mahoete ambunge gũthiĩ na mbere na mendekithia mao rĩrĩa mbunge metereirwo gũthondeka watho wa gũkĩgathĩka kĩgĩna kĩu watho-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Matthew Ndung'u na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ harĩ kũharĩrĩria watho wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ ĩtirihĩtwo kũrĩa mũingĩ ũraheanaga mawoni mao igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Mĩhang'o ĩno yagathĩkirwo nĩ mbunge thutha wa igoti kuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho na kũiga ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ kĩgerio-inĩ nginyagia kĩgitĩrwo kĩwatho. Mũingĩ matũũra-inĩ ugĩte nĩ wonete umithio wa kĩgĩna gĩkĩ icagi-inĩ na harĩ bata kĩgĩna gĩkĩ kĩgathĩkwo watho-inĩ na kuongererwo nĩguo gĩthiĩ na mbere na kũmaguna. Tũrasupport nyamũ ĩkĩrwo thĩinĩ wa watho nĩ tondũ kuma rĩrĩa yekĩrirwo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuonete maendeleo. Ĩtanacenjia mbere ta mbunge ũrĩa warĩ gũkũ wa mbere nĩ ahotire gwaka thibitarĩ nayo, arĩa mokĩte thutha ũcio matũthondekeire irathi igathakara, magatũthondekera police station, magathondeka irathi, ciana ikarĩhĩrwo bursary nginya ciana itarĩ na mwĩhoko wa gũthoma nĩ ikoretwo igĩthoma. Hĩndĩ ya gũtiria woi wa mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ Gatũndũ ya rũgongo na Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ugĩte bata nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, makiuga kĩngĩeherio no no gĩkorwo arĩ igũtha inene makĩria kũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ ĩroragwo ũrĩa ĩraruta wĩra, hagakorwo na kamĩtĩ ĩũmbĩtwo nĩ thirikari ũndũ atĩ mbeca icio itirahũthĩrwo na njĩra njũru, cirahũthĩrwo na mĩrandi ĩrĩa yerekereirio. Kũgathĩkwo gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho gũkuoya ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, ambunge makiuga ndariri ciothe nĩcionanĩtie Akenya nĩmarenda kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũmatungata. Thĩna wa CDF nĩ atĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa katiba, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkorwo thĩinĩ wa katiba, na mbunge nĩ makoretwo makĩrwo matigakorwo nĩo maraneo mbia icio na tio maneagwo. CDF committee ĩkoragwo ya raia atheri, na ona nginya gũkũ nĩ raia atheri, ũguo ĩthiĩ na mbere ũguo ĩhana tondũ hau nĩho harĩ na thĩna. Mwena wa Kikuyu maũndũ mekũhanaga o ta ũũ, aikari makiuga kĩgĩna kĩu nĩgĩcangĩire na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ, amu nĩkĩhotithĩtie waki wa ceceni cia borithi na waki wa mathukuru ta ũrĩa arutani maratarĩria. Kuma rĩrĩa devolution yekirwo, ũthiĩ macinani ũtare mĩrandi ya thirikari ĩrĩa ĩkĩtwo ũringithanie na mĩrandi ya CDF nĩ ta gĩkuũ tano na toro. Koguo tũngĩenda kuga CDF ona to kwenda tũrenda atĩ atĩ ũhoro wa kwehera, tũngĩenda ĩkĩrĩrwo na yongererwo mbeca ingĩ makĩria. Aciari mwena ũyũ oho maugĩte kĩgĩna kĩu nĩkĩmahotithĩtie gũthomithia ciana ciao kũhetũkĩra ũteithio wa basarĩ, makĩhoya kĩongererwo makĩria nĩguo mathiĩ na mbere na kũnyotora ciana ciao kĩmathomo. Thira no tũigue ũru mũno tondũ na andũ ciana no gũcoka ingĩcoka mĩciĩ tondũ aciari matirĩ na hinya wa kũrĩhĩra ciana cukuru kuma form 1 na kuma form nginya form 4 ona ma colleges ona university ona university matingĩhota kũrĩha ciana no ciikarire mũciĩ ituĩke cũkũra. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, reke tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wa Ngũi wa Mwangi, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako Nĩkĩ? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari.